Thutha wa mateta ma muingi ugitetia thirikari nyundu wa gucerithirio kwa marua ma passport, ibande, good conduct na marua mangi ma bata maria mabuthagirwo ni thirikari, rubonge rwa thama kugerera murugamiriri Evelyn Cheluget rugite riu ni ruongereire aruti wira niguo gutungatira muingi na njira igwete. Cheluget ugite mbere yo aruti wira rubonge-ini rwa thama mararutaga wira na gucenjania mathaa kuma thaa mwe cia kiroko nginya thaa imwe cia hwaini, indi riu metha cia mateta na aruti wira ni ciongereirwo. Cheluget athiete na mbere kuga mateta ma passport cia hi na hi ta ndwari, thukuru na icera marikoragwo mubari-ini wa mbere kuthikiririo. Rubonge rwa thama rukoretwo rugitungio bara ni a Kenya aria maturaga maragara-ini nyumba-ini ya Nyayo kwetha marua ma passport mateguteithika, na one ona thutha wa ministry ya thami kwiranira ati ni ikunyibia thiko cia kwetha utungata uyu. Marua ma guciaro, ma gutwarithia ngari, ibande na good conduct no gatagati-ini ka marua maria makoretwo na wagi wa bicini cia thirikari. Maya mokite riri ministry wa ugitiri Kithure Kindiki nake eraniire kubuta wira aria othe makoretwo magikungia muingi wara wa kuria mbeca ciao makimenyaga wega matingi mateithiriria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.